Minister. Mwathani ndĩ njĩra-inĩ nene atĩ no ngorwo ngĩhonoka no ndakũhaka thakame ĩyo yaku. Haya, sawa sawa, no tuikare thĩ rĩu. Kahinda-inĩ gaka nĩngwenda gwĩta mũndũ haha no mũhaka njethe handũ hega itekũhinga andũ acio. Mr. Nderwo njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni handũ ha bamĩrĩ ya ithe wa Muthoni na on behalf ya bamĩrĩ ya Gĩthuku wa Gacathi. Njuge gũkũ nĩkuo tũgũkaga ũmũthĩ na nĩguo tumagarie mwana ũmwe wa mũciĩ ũyũ ũrĩa wĩtĩtwo na gĩkuũ gĩa kĩriga, no ti gĩa kĩriga nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na maũndũ mothe no megũkinyanĩra. Koguo ithuĩ tũkĩte tũigue tũrĩ amũkĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Karembu Kagumo-inĩ, na Karembu ĩ thĩinĩ wa sub location ya Karembu thĩinĩ wa location ya Kĩamwangi, mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo Icaweri na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Ng'enda. Koguo ũngĩcukĩra mwena ũrĩa ũguo ũrenda gũka Karembu Kagumo-inĩ, gũkũ nĩkuo Kagumo-inĩ. Rekei mahinda marĩa tũgũkorwo twĩ gũkũ, rĩrĩ nĩ itũra rĩa thayũ, ona maũndũ maya mũtikae gwĩtigĩra matiumĩte gũkũ, nĩ kũrehererio tũrehererio ithuĩ tondũ mahanĩkĩire na gũkũ Kĩmũnyũ, na tũkareherwo kwĩ mwana twendete, mwana mwega, mũirĩtu ona itũra rĩrĩ ũtangĩruta ũira rĩa ũru wa mũirĩtu ũcio, mũndũ wĩ kĩo ona kũnyitanĩra na andũ itũra-inĩ, atĩ we athiĩ tũrĩ andũ mathiaga kwĩyũa wĩra, we athiaga erutĩire na ngoro yake yothe, ona no athiĩ atinde mũciĩ ũcio agĩtungata, no ndũkamwona atĩ gũkũ mũbutĩti-inĩ arũgamĩte. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ mwega, mwana mwega, na nokĩo tũraigua tũrĩ ahutie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ, no ũndũ ona ndũrabatara atĩ gũthiĩ gũtinda ũgĩcario kũnene. Ngai nĩ ekuonania, na Ngai ekwanĩka andũ acio marĩthiaga makĩaragia na barabara makiugaga nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ twekire ũũ, nĩ tondũ Muthoni athiaga na njĩra ya mahoya, no agĩthiĩ akahoya gĩkuũ. Koguo athiaga kũhoya arathimwo na ahoere bamĩrĩ yao na akorwo aikarĩte na thayũ. No acio mekire ũguo, Ngai agũthiĩ na mbere akĩmanĩkaga. Koguo ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũrĩ ahutie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩega, nĩ itũra rĩa thayũ, ona mũngĩrora ũnyitanĩri ũrĩa wĩkuo nĩ itũra rĩkorwo rĩnyitanĩire wega. Tũtitaraga atĩ ũhoro wa kanitha, rĩrĩa kwahana maũndũ ta maya tũnyitanagĩra kanitha ciothe, tũgakorwo ta mũthuri wa itũra na chairman wa itũra neane ndũmĩrĩri ciake cia kuga hamwe na ithuĩ, tigũthiĩ tigũka tanoka, no nĩ maũndũ marĩa mekuo, tondũ nake nĩwe ũgũthiaga kwaria kũrĩa ũthoni-inĩ ũcio wao. Akĩnjĩra andũ magĩe na thayũ, na ona thirikari nayo no ĩkũruta wĩra ya kuona kũu gĩko kĩu kĩrekĩkĩirwo kũrĩ ũndũ ũrenda wũmbũke, no korwo kwĩ maũndũ matũraga mekagwo kuo, no kũratuĩka ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũhoro ũcio ũkumbũka na njĩra ya Muthoni, na nĩ tũĩ anja no ĩkuoneka. Koguo anjĩra twĩyũmĩrĩrie, na thirikari no ĩkũnyitanĩra na andũ a bamĩrĩ, na nĩguo hihi hangĩkorwo he handũ thirikari ĩngĩenda gũteithia ĩteithie. Nĩ acokire akĩnjĩra ihinda rĩrĩ nĩ mũĩ tũrorete ihinda rĩa mĩkorobia. Anjĩra mĩkorobia nĩ iyagwo mũno. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Na tũthiĩte wega. Rĩu nĩ tũkwenda twarĩrio nĩ mwaria wa family, na tondũ nĩ twaigua cibũ athire kũrĩa No ũkwaragia na ima mũthoni bamĩrĩ tũkwarĩrio no mũthoni ona ithuĩ etagwo Mr. Waiganjo na nĩtũmũhũre irũhĩ agĩũka. Arĩ mwarimũ na rĩu no mwarimũ na nĩ aritaĩte ona wona atarĩ mũkũrũ rĩu na nĩendete Jesu. Thank you. Mũrĩega. Ah, njĩtagwo Iganjo wa Kawi, ngabatithio John na MC gwĩciria nĩ mũrata wakwa mũno nokĩo aranjĩta ũguo iga ndĩ mũthoni gũkũ. Ithe wa mũthoni nĩ my uncle, uncle twendanĩte nake mũno, tũgateithania nake hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ. Nake mũthoni nĩ mũndũ tũyaine mũno, she is my first cousin, na nĩ twaragia nake nginya na WhatsApp, koguo nĩ tũyaine na ndũgũ itũ nĩ yanenehire ona makĩria rĩrĩa my mom in law ahurũkire. Nĩ twateithanirie na mũthoni mũno, nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ mwega, ona nĩ ndirikanaga no athomire attributes as a daughter. Mũthoni no ndege gũkorwo tũkĩonwo nake gũkũ mũno, na nĩ njũĩ nĩ endete mwathani, ona ũngĩramuonire ta rĩu ũguo ndĩraria araragia na kaũndũ kangĩ ũkaigua mũndũ ũyũ ena roho mwega thĩinĩ wake, atĩ ona angĩheo chance nĩ ekũrehe riri wa mwathani harĩa andũ marĩ. Mũthoni ũmũthĩ my meditation rũcinĩ gũthomaga Daniel 6:3 ithathatũ kamũhari ga gatatũ na ga kana karĩa koigaga atĩ Daniel arĩ na an excellent spirit. Daniel had an excellent spirit. Na nĩkĩekaga maũndũ marĩa mothe ekaga tondũ mwathani akoragwo e thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo no ngũciragia ũhoro wa mũthoni tondũ nĩ ndĩmwendete mũno, ngeyũria atĩrĩrĩ, na ti kũhunjia ndĩrahunjia please, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa monekaga me hakuhĩ na mwathani mũno kana moyaine na Kristo maũndũ mao moimaga gũkũ thĩ ta mena thĩna? Ndarora mũndũ ta Paul the apostle na the other apostles, Paul ndakĩrĩ nĩ mũmũĩ inyuothe, nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ, ũrĩa wacemanirie na Jesu ndoimire thĩ ĩno na njĩra njega ona gũtuĩka arehagĩra Kristo riri, nĩ kũragwo oragirwo na anga nĩ gũcinwo acinirwo. Apostles arĩa matũraga na Kristo gũtirĩ woimire gũkũ na njĩra njega atĩ o gũkoma akahurũka, makuire na njĩra ĩtagĩrĩire, reke njuge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he mwathani, he mũndũ wa mwathani, tondũ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mũru mbere ya maitho ma mwathani. Kristo we mwene ũcio watwĩrĩire, watuoheire na agĩtuonania na mwathani na Ngai we mwene hinya wothe, onake gĩkuũ gĩake githĩ gĩtiakĩrĩ gĩa kwambwo mũtharaba-inĩ, kĩarĩ o kĩa ruo, e mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa ngũreflectaga ndona onake my dear cousin Nĩ gũthama athamĩte. Niĩ ona ndirona ta akuĩte, ona ndingĩtĩkia na akuĩte, tondũ arĩa metĩkĩtie Mwathani ti gũkua makuaga, nĩ gũthiĩ mathiaga transfer, makoima thĩ ĩno magagĩthiĩ gũikarania na kĩ na Mwathani. Ũira ũcio ndĩraruta from my heart, tondũ nĩ njũĩ Mũthoni na gĩkuũ gĩake nĩ ũira wa atĩ arĩa makoragwo na Mwathani, arĩa mamwendete mũno, na ndikwenda magĩe guoya ona arĩa me haha. Angĩkorwo piũ piũ nĩ moyaine na Kristo, beware of how your death will come about in this world, tondũ ũguo nĩguo ndĩrona. So on behalf ya my other uncle, my aunties, gwĩciria ma uncle Watakũ nowe wĩho, acio angĩ matirĩ ho, no ndĩna aunts aingĩ arĩa tũteithanagia nao maũndũ-inĩ mothe. Njuge ndirona ta makinyĩte na nokĩo ndetwo na ngagĩkena mũno ngĩma represent haha. Njuge twĩ hamwe mũno na mũciĩ ũyũ, nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ, no Ngai e mbere. Na rĩu tondũ niĩ ndaria ndĩ mũthoni wa gũkũ, nĩ ngwĩta one of the daughters, one of my aunts ndona gũkũ, who is even better placed to speak on my behalf, on the family's behalf, etagwo Muthoni. Sari, please welcome and say something. You want? Okay. Nĩ ekũheo handũ hangĩ anjĩra nĩ ekwaria thaa icio ingĩ. Etagwo Muthoni, matuĩtwo mũndũ ũmwe. My wife etagwo Beth Muthoni, matuĩtwo ũndũ ũmwe. Cũcũ Muthoni. Koguo thank you, mũigue wega, mũikare wega, tũtirĩ na kĩeha, ithuĩ no Mwathani tũragoca. Amen. Tumuhũrĩre rũhĩ. Thank you, Mr. Waiganjo mwarimu. Ekwaragia araiga araria ta Muthoni, no arĩ mũrata wa Muthoni, ũguo aria ta mũrata wa mũciĩ. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũrĩa ũkwaria handũ ha ekwaria handũ-inĩ ha family. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta ũrĩa ũkwaria handũ ha Thoni, nĩgetha athoni othe arĩa magũrĩte gũkũ na arĩa mendetie ũguo, na the family ĩno nĩ nene, ekwaria ũhoro wa arĩa mendetie mĩciĩ family-inĩ ĩno yothe kuma itherero nginya ha rũgongo na gũkũ rũgongo. Nĩ ngwenda gwĩta Reverend Canon Julius Maina. Reverend Canon Julius Maina. Okay.